Kabira wakinya Naivasha geithia kĩgoci na mũthuri ũrĩa wĩ mũthĩgi wĩtagwo kĩara nĩ mwanjĩkire wega mũno nĩ kũhe kĩama atĩ atĩa nyambe kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Kĩmiti wa Gĩtaũ norĩo rĩtwa rĩakwa. Kaũntĩ ĩrĩa ũmũthĩ tũracitenjera ũmũthĩ ĩgwĩtwo kaũntĩ ya Naikuru. Gũkũ nĩ kwa Gavana Lee Kinyanjui na twĩ mwena wa Naivasha handũ hegwĩtwo Nyondia, na tũkĩte gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa Kĩara. Joyce wa Kĩara wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ gwĩka ũhoro wĩgiĩ ornamental birds kana ũrĩmi wa nyoni cia ũthaka. Ĩndĩ ĩrĩa twagweta ũhoro wĩgiĩ nyoni cia ũthaka nĩ nyoni ta kĩ? Mũndũ wothe wanacera mĩkawa nĩ ũkoraga tũnyoni we kũu tũtũndindaga tũkĩina ũguo. Rĩu nĩtuo mũndũ ũgwĩtwo Joyce akoragwo akĩrĩithia. Na to tũnyoni, gũkũ kwĩna nginya ũhoro wĩgiĩ thamaki, kwĩna mbũri cia iria, kwĩna ũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ kuga atĩ gũkũ nĩ mũgũnda mũnini no ũgakorwo nĩ ũrahota kũrutĩrwo na wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩ ũgakorwo na gaploti no ũkahota gũtigĩrĩra atĩ gaploti kau gaku nĩ wahota kũrĩma na nĩ kahota kũgĩa na umithio. Na to ũguo, gũkũ nĩ gũkaga gũthomwo nĩ arĩmi ngũrani ngũrani nĩgetha mahote kũmenya atĩrĩrĩ, twathiĩ mĩgũnda-inĩ itũ nĩkĩ tũgũthiĩ gwĩka. Ta rĩu ona ũngĩkorwo ũkĩrora thutha wakwa, ĩno nĩ squad ĩmwe ya ĩrĩa mokĩte gũkorwo magĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩega? Karibuni sana. Ithuĩ nĩ tũmũtangurieire nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthoma. Na tondũ tũtiĩtinda haha chai na karara, ihinda nĩ rĩakinya tũingĩre gũkũ gwa Charis Farm tũhote gũkorwo tũgĩthoma ona kana tũkorwo tũgĩthoma hamwe na arĩmi arĩa mokĩte gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, twaririe atĩ Kabira wakinya Naivasha geithia kĩgoci na wakinya Rwĩcoi ũngeithĩria Brown. Jambo jambo. Ah, kũbũrĩo nĩ yaku. Karibu karibu. Ũhoro wa Ndĩ Charles? mwega mũno mũno. Wĩ mũno. mwega biũ? Ndĩ mwega mũno. Na niĩ ndĩ mwega mũno. Amba ũgeithie mwĩroreri ambe amenye gũkũ nĩkũ na ambe ũtũnyite ũgeni. Mwĩroreri, gũkũ nĩ Charles Farm mwena wa Naivasha. Twĩ gũkũ Nyondia twĩna Kĩmiti na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno na nĩ tũreka maũndũ maingĩ mũno gũkũ, tũkũmũmenyithia in a short while. Good. Na haha harĩ na arĩmi angĩ ngwĩciria magĩkinyire mbere yakwa. Ndĩrona nĩ hĩndĩ ngwĩciria matikĩnyuĩte cai. Matinyuĩte no nĩ mekũnyua. Ah, mũrĩega. Aya nĩo tũgũkorwo tũgĩthoma nao mũthenya wa ũmũthĩ. Tongoria na niĩ rĩu nĩgetha ngĩkume thutha. Ũhoro waku? Ĩĩ, nĩ mwega mũno. Good. Na niĩ rĩu ndĩ sawa. Rĩu ngwĩciria ndiũkaga tũkwambĩria gũkũ ka kĩanda. Reke tũthiĩ kũrĩa kwa organic farming, ndĩrona kwĩna andũ mena uniform ĩ. Haya. Tũigue ũrĩa megũtwĩra. Ĩĩ kabisa. Mũrĩega? Nĩ kabisa, nĩ kabisa. Ah, mwĩroreri wakwa, njĩtagwo Joyce wa Kĩara kana ũngĩenda Joyce wa Nyoni, na gũkũ twĩkaga ũrĩmi wa mĩthemba mĩingĩ, Kĩmiti, wĩ hamwe. Twĩna ũrĩmi wa nyoni, twĩna ũrĩmi wa mbũkũ, twĩna ũrĩmi wa mbũri, twĩna ũrĩmi wa thamaki na twĩna ũrĩmi wa urban farming. Na urban farming nĩ ũrĩmi wa mũndũ ũtarĩ na mũgũnda. Andũ aingĩ tũkoraga nĩ twagire mĩgũnda mĩingĩ mĩnene, koguo tũgĩkora atĩ ũragũra gaburoti ka 50 by 100. No wĩna gaburoti ka 50 by 100 rĩ, ũgakorera atĩ ũtũraga harĩa taũni ũkeragĩrwo nyeni. Rĩu ngaruta andũ kũrĩa taũni ngamonia atĩ no marĩmĩre nyeni ona nginya thĩinĩ wa gaspace karĩa kanini mũno menako, na makorwo mũndũ akĩrĩa nyeni na akenderia mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo tũrahũthĩra the little space we have to the maximum. Nĩguo. Na hihi thĩinĩ wa indo iria ũhũthĩrĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, ta tũtarĩrie nĩ kĩ na kĩ na kĩ ũhũthĩrĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Tũhũthĩraga the locally available materials, koguo nĩ tũhũthagĩra ta mĩkebe ĩrĩa ũtarahũthĩra, tũkahũthĩra ibũyũ cia 5 liters. Ũngĩrora hena ngunia, twĩna kagoto, twĩna mĩkebe ya rangi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na twĩna mũnyore wa dam liner nĩguo twĩkaga naguo pyramid gardens. Ũguo nĩ kuga atĩ tũrarora mũrĩmi ũrĩa mũnini mũno, ona ũngĩkorwo wĩ nyũmba ya gũkombora, nginya mũrĩmi ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na twahũthĩra indo icio rĩ, ta rĩu ũngĩrora ikũnia ta rĩrĩ rĩ, twĩkĩrĩte kagoto thĩiniĩ nĩgetha ona maĩ marĩa twaingĩra haha igũrũ rĩ, magakorwo magĩikũrũka nginya kĩanda. Ĩkorwo warĩ ũhande indo ici ũhandĩte ngũnia-inĩ kana ici ũhandĩte rĩu gaka ndĩrona kahandĩtwo spinach na gakahandwo gĩtũngũrũ, korwo warĩ ũhande thĩ rĩ, ũngĩhandĩte handũ haigana atĩa? Ngũnia ĩno rĩ, ĩthiaga mĩmera 100. Koguo nĩ kuga no ĩthiĩ 10 foot to 10 foot, na tũgacoka tũkamĩ ĩkaingĩra thĩinĩ wa ikũnia, na ũngĩrora nĩ twĩkĩrĩte nginya tũtũngũrũ. Tũtũngũrũ natuo tũteithagia kũrĩa tũtambi tũrĩa tuothe, kũhũra tũtambi tũrĩa tuothe tũngĩkorwo tũgĩũka kũrĩa mũmera ũcio. Nĩ mĩthemba ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ũhotete kũhanda thĩinĩ wa ngũnia, maratathi ona thĩinĩ wa vertical garden? Twĩna biribiri, twĩna courgette, twĩna hoho, twĩna nyanya, twĩna cabbage, twĩna matharũ, twĩna itũngũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩ indo iria ciothe ũrabatara thĩinĩ wa kitchen yaku rĩ, ciĩkĩte ndi handũ haha. Nĩ ũndũ wa kũnina tũrũgi, tũtambi, ona kana rĩrĩa mũndũ arenda gũkorwo agĩkĩra bataraitha, hihi ũhũthagĩra kĩmĩko irĩkũ na kana ũhũthagĩra bataraitha irĩkũ rĩrĩa ũrakorwo nĩ ũkĩrĩma ũrĩmi ũyũ? Kĩu nĩ kĩega nĩ kĩũria kĩega mũno, Kĩmiti. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩma gũkũ rĩ, nĩ tũhũthagĩra bataraitha cia organic iria tũkoragwo. Ũngĩrora haha nĩ twĩna ũrĩmi wa thungura. Thungura icio nĩ itũteithagia gũtũhe bataraitha thĩinĩ wa indo ici tũreka, tũkahũthĩra ĩ bataraitha na ĩ pesticide. Na pia nĩ tũkoragwo na kambuni ya Neutral Plant Organic Fertilizer, arĩa makoragwo magĩtũ supply na fertilizer iria tũhũthagĩra organically, na ndawa citũ cia mĩmera nĩo makoragwo magĩtũ supply nacio. Ũyũ nĩ ũrĩmi ũngĩhota gũkorwo ũkĩoywo na ũtwarwo macukuru-inĩ. Ta rĩu ũguo kũranjĩrĩirie ũhoro wa feeding ya ciana cukuru-inĩ na mahote gũkorwo magĩteithĩka. Na nginya kwĩna CBC, ona to CBC, kwĩna nginya 4K Club nĩ ĩrahingũrirwo. Nĩ mekũhota gũkorwo magĩkena, nĩ mũkoretwo mũgĩteithania na ciana cia cukuru? Kuma twambĩrĩria Charles Farm twĩ 2 years old, na nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthiĩ macukuru maingĩ mũno, na tũkahota gũkorwo tũkĩmathomithia ũhoro wa urban farming farming ici tũreka, na tũkahota kuona atĩ ciana citũ nĩ irateithĩka na njĩra nene mũno, tondũ mathomo mau nĩ maracokire thĩinĩ wa cukuru, na ciana icio tũgakora atĩ nĩ ũrakora nginya mwana nĩ aragwĩta okorwo nĩ famu yake kwao. Joyce ambĩrĩirie atĩa? Nĩ ndabataraga capital na ndĩarĩ nene mũno kũringana na ikinya rĩakwa, tondũ ndakinyũkĩtie o kahora o kahora, na ona no njĩre ona mũrĩmi ũrĩa ũrenda gũkinyũkia akinyũkie o ikinya gwa ikinya. Na rĩrĩa ndonire nĩ ndĩrabatara capital rĩ, nĩ ndathire Equity Bank, na nĩ makoretwo marĩ ũteithio mũnene mũno harĩ ũrĩmi ũrĩa ndĩreka, makĩhe mbeca cia kũgũra ona mbũri na maũndũ mau mothe ngwĩrire ndĩreka, na nĩ makoretwo marĩ ũteithio nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ingĩthiĩ ngũthangũthe mũrango wakwa Equity Bank, nĩ maheaga mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa mothe ndĩreka. Ona project ici ũrona mũthenya wa ũmũthĩ cikoretwo ci sponsored nĩ Equity Bank, na ngakena mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mararuta. Gwakinya nĩ kuoya rũni rũu rĩ, rũgũgĩtio qualifications, ũgakore nginya nĩ ũremereirwo nĩ kuoya rũni, kana ũgagĩkora indo iria maragwĩtia rĩ, ona wahota gũkorwo ndwĩhota gũkorwo ũkiuga nĩ ũkũhota kuoya rũni. Qualification ya mbere no nginya ũkorwo na account Equity Bank na ũkorwo wĩ active member, na kuma hau nĩ makoragwo na program tofauti, tondũ for example no ũkorwo nĩ ma nĩ ũrenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa mbũri na ndũrĩ ona ciringi 5, no wĩna account Equity Bank. Koguo ũrĩa mekaga nĩ mokaga makagũra mbũri, magakũgũrĩra gũkũ gwitũ, tũgakũhe invoice, makarĩha mbũri nawe ũkoya mbũri, mbũri ĩyo ũkarĩha after 5 months. Koguo ona mũndũ wĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno, Equity Bank ĩ hau na nĩ ĩkũhete guoko nĩgetha ĩkũnyitĩrĩre ũhote gũthiĩ hau mbere. Arĩa othe makoretwo makĩyũria hihi ngũhota atĩa gũthiĩ kuoya karũni kũrĩa kwa Equity, rĩu nĩ waigua qualifications nĩ ũndũ mũhũthũ. We bata ũkorwo ũhingũrĩte kũrĩa account, na ũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũreiguithania na andũ acio na gũikagia kanyamũ thĩinĩ wa account ĩrĩkũ ĩyo yaku, ti atĩ nĩ ka account dormant, gakorwo nĩ ka account kararuta wĩra. Na to ũguo, ũkorwo na idea na kĩoneki kĩega kĩngĩhota gũkorwo gĩgĩikĩrio mbia, ti atĩ uge atĩ ndĩrakomire ndĩrarota ndĩrona ndĩna account gũkũ kwanyu, ndĩrakoma rĩngĩ ndĩrarota atĩ no nĩme. Rĩu kĩu gũkwĩrwo wenderee kũrota, no no ngĩkorwo na kĩroto kĩrahota kuonanio, Equity hau nĩho yũkagĩra na ĩkahota gũkũhonokia. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia mbia kana gũthondeka mbia na mũgũnda ũyũ, no ũhote gũtwĩra tũgũthondeka mbeca ta cigana ũguo thĩinĩ wa maybe season kana thĩinĩ wa igetha, o rĩrĩa wagetha ũguo wendia indo? Return ya indo icio ciothe tũngĩtua kũrora rĩ, nĩ kuga atĩ no citũhe ciringi 2000 o mũthenya. Ũguo ũngĩka mathabu ma kĩmweri rĩ, nĩ ũrona ciringi 60,000 o mweri. Mũgũnda ũyũ ũigana atĩa? Mũgũnda ũyũ wakwa kĩmiti nĩ ĩka 2, nao harĩa njĩkĩire ũrĩmi ũyũ wothe rĩ, no tũũtarie ta 3/4. Atĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 2, 3/4 of an acre, nĩcio tu cihotete gũkorwo cikĩrĩmwo na njĩra ĩno. Ĩ hihi we wĩna ĩka cigana, na nĩkĩĩ wĩkagĩra mũgũnda ũcio waku? Kana ugaga atĩrĩrĩ, njetereire ngagĩa na mũgũnda mũnene ta ĩka 5, ĩka 10, nĩgetha ngaingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi? Rekei twambe tũikĩrie, no nĩtũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho, nĩgetha twenderere kwaria maingĩ megiĩ Charles Farm, mũgũnda ũyũ wa magegania. Ngwĩciria matu-inĩ gũgakorwo kũhana ũũ, okorwo gũtigakorwo gwĩ kwega makĩria ya ũũ rĩ, ũũ nĩguo gũgakorwo kũhana. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.